Miaka iri mihituku niguo ngumo yahunjire guothe bururi-ini iguru rigie guciarwo kwa mahatha mana thibitari-ini munene wa Embu. No muthi maabitha a thirikari ya kaunti ya Embu matongoretio ni CC wa Gender Bansi wa wira ni macerete mucii kwa aciari a twana tutu makuite iheo mama cia gutuga ciana ici. Tuirio tuthoroko tuboco ni twamaretere kamutu ni twamaretere kinyagia kamwere kara turamandite kuma kuria kwa county government na nigetha gwa mabote gwithetheria vanini kurera ciana ino ni twise kuma nagera twana tu ni monu andu a wendi mwega ni at least ni manyitagirira na bado ni naona gavana ndanari ndimuriganire ni tu no araendelea guturirikana atekuhota kuhitha gikeno giake. Nyina wa ciana ici Ann Mugai aratariria tirita ria mbere kurathimwo na mahatha kuona arigithathite na mahatha meri na ugite ciana ici ni imuhinguriire irathimo ingi ari hamwe na mahiu make guciara o mahatha. Raundi yakwa ya mbere kugia twana na agere tu twins kamwe kagea na complications gapas na tigarona kamwe na ke grade 2 alafu raundi ya kaire bado nagea tona na bado polisi yako na sigesa tu twins na nenga na ni undocio no ndo ni kirathimo kuma kwi Ngai. Kuringana na nyina wa twana tutu turia tutatu ni twatuiritu na kahi kamwe tukoretwo tugikura wega turi na ugima mwega wa mwiri. Mostly mahitaji mao makorwa me expensive tondu Pampers ni thina sometimes irio alafu rugendo rwa kuthie thibitari general no nginya kapindi njarie mundu uria uko ni akambani yangu ithie mwana umwe tuthie na rimwe nginya fare ni turaga ukona ni natira kurera ciana inya ti undu muvuthu kurera ciana ina ni undu murito na ni twakena muno ria twoka mucii uyu ni twethera ciana icio ni ndere wega ni irathie ru na maguru otho kwina twana twiri tutaravota kuthie wega no kuvitukirira rufonge rwa ugima wa mwiri na chief officer uria twina Kenjin mutumia ngina wa ciana ino ni werwa angikagia kathina athite thibitari akavura gathimu. Thirikari ya kaunti ya Embu yugite no iguthie na mbere na kurumanirira na ciana ici gutigirira mabataro macio ni makinyanirio. Geri for Terra Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana.